Ati o mundu ona ngiuma na kuu o kuri uma auge ni muhunjia marona tu marenda tu mone ena kara na mone ena thuti na mone ena karatu kega ka subsuta riu koguo na no muhunjia ora wama ona ugakora tondu ne oneka ringi ndari na kanyamu ri tondu ndarenda indo cia hungumania ri acio makaga gwikirirwo muhunjia uria mwega ahunjagia uhoro uria wi wa ma munabii uria wa ma ahunjagia uhoro uria wi wa ma muroti wa iroto arotaga iroto iria cia ma na kioneki kiria angiheana gigakorwo ni kihingaga na matuko-ini ma muico ri ni gukagia andu endi muno endi mbeca na koguo ndaraina nigetha agocithie Ngai araina nigetha one mbeca kana akohe uria aragocithia mucukani egerete na njira ya gwitua ati ni muini wa gospel. Ni ndirae kunyita ugeni mwiroreri wakwa guku gwa Talented Kenyans TV na ngagigucokeria ngatho muno ni undu wa thabari iyo tugitirithanĩtie hamwe nawe o wega nginya tugatiga gukorwo tugikinya thini wa mahinda-ini maya na riu ni ndirakuhoya agikorwo kiri hau na ndurikiri uragi subscribe nigikuria gu subscribe nigituka gukorwo gikuhuria uthi na mbere ukihutagia notification bell na nigetha maundu maria mothe turikurehagira ugakorwo we ukiri wa mbere ukimamukira na ngatho cia munya ni gukorwo ni muratwaranire nani gathabari kau nginya ndiratuika gukorwo ngikinyia subscribers 1000 na riu turorete 5000 ngwiciria ni ukinyita guoko na ni ugutuika guthi na mbere ukini supportagi ningenda utuika gukorwo ugishare video ici ugashare na nigetha tugitwarane hamwe wega na thiini wa tabarira citu tukoragwo tugikurehera maundu maria maragikunuka guku thiini wa bururi na nja wa itoka cia bururi uyu witu tukiendete wa Kenya na muno makiria maundu maigie uhonokio witu makanitha maitu aini aitu na maundu ta macio na thaici ndikiri wika haha uguo ngikiri na mundu nigetha tuka tukorwo tukirunga maundu maria marakihanika thiini wa makanitha maitu ni tuonete maundu maingi muno mwiroreri wakwa na ningoretwo ikurehera nginya ahunjia aria makoretwo magiuka na magikorwo makirehe andu thiini wa kanitha wao matakiri na nguo angi magakira andu arumiriri ao makirie nyeki ni maundu maingi muno makoretwo makihanika na riu ndirakera tuika gukorwo tugithathaura maundu maya na kana hihi ni tukiriukite ikiro kana hihi ni mahinda ma muico kana niri koguo ningikuria ugitwarane na nie thabari-ini ino na nie riakwa ngigitagwo Ruo wa SDA kana ukinani ukinjite King'ori uria Mstapiri na ningugituika wa gukorwo ngigitika na tutanathi na mbere ningira uyu kunyita ugeni geithia mwiroreri wa Talented Kenyans hari uguo mwiroreri ni ndakugeithia muno mucinirwo umuthi ikumenyithia ati mahinda maya maritwa njitagwo John Mwangi wa Gitau witu ni Githaruru muthuri muhonoku murekere mehia muthuri wirutagira wira wake atarorete maundu na utonga wa guku thi ngamenya ni wega kuiganu ni kiria Ngai akuhete ni tondu Ngai atangikuhe kindu gia kuigana takimuhoya ndie ahe gia kuria gia kunjigana ndikamucambithie ndakahe onahe nyingi ndikanaume wega-ini wake tondu ni andu aingi muno maumite wega-ini wa Ngai ni undu wa rege mundu ni arenda utonga wa naihenya ni arenda agie na ngari njega ni arenda agie na nyumba njega ni arenda agie na nyumba cia gukomborithia agie na ndege ona kana agie na utonga munene muno no aingi ao makorira ni tondu kindu kiria monete muthitho yumanite na umaramari na nduri hindi igunaga ndi muhonoku ndi muira wa Jesu ni ahonokanagia na agaturia ati watera ritwa ni John Mwangi wa Gitau John Mwangi wa Gitau ni mugeni witu wa muthenya wa umuthi na aria magifuatagirira video ciakwa ni mukiona ti mugeni nditwiriga guka na tugakorwo tuikiaririria uhoro wigie ahoi ngoma na andu aria makoretwo magikorwo makihoya ngoma na nigetha matuike gukorwo makigia na utonga munene na tugithi na mbere tukiragiria maundu maingi gwiciria video hau uguo ugikenda ni ukimiona na riu bwana Gitau ni ngenda tutuika gukorwo tukiingira imwe kwa imwe thiini wa
tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũrakĩona maũndũ ũrĩa marakĩhanĩka, ta juzi gũkĩrĩ pastor na nĩ Bishop Johana, na twakĩonete akĩhoera mũtumia atĩ nĩ kũmũderiva na akĩmũhaka maguta, no twakĩonania agĩikũrũka mĩhaka nginya akĩhaka private part kana njĩra cia thiri. We ũndũ ũyũ ũngĩwona atĩa? Kuma o kĩambĩrĩria Koherethi nĩ arĩtie ũhoro ũyũ atĩ maũndũ makoragwo me merĩ. Rĩu no igua areita Johana na niĩ njĩtagwo Johana. John ũngĩrora wega thĩinĩ wa Bible, Johana arĩa othe me thĩinĩ wa Bible acio nĩ andũ matũmĩkagĩra Ngai. No nake ngoma nĩ agarũranirie andũ magĩtuĩka no mũndũ abatithio na aigĩrwo moko no athiage ũrĩa ekwenda. Na thĩinĩ wa ũngĩthoma thĩinĩ wa Koherethi 5 nĩ arĩtie ũhoro wa ũtonga ũrĩa utaumanĩte na Ngai. Na rĩu nĩ andũ aingĩ marageria mũno gwetha ũtonga na njĩra nyingĩ mũno. Mũndũ agetua nĩ mũhunjia no ti mũhunjia, ti mwĩte. Mũndũ agetua nĩ mũini no ti mũini, ti mwĩte. Ũngĩ agetua nĩ andũ maũndũ makahana tarĩ kũgarũranio magarũranirio, nake ngoma akaheo kanya akambarario mũno gũkĩra andũ arĩa me thĩinĩ wa Mwathani. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩ econora na Ngai ndarĩ hĩndĩ egũconorithio, tondũ arĩa othe meka maũndũ materekanire na wendi wake othe nĩ ariko. Na hihi ngĩenda gũkĩũria nĩgetha nginya mwĩroreri harĩa agĩtuĩka wa gũkorwo agĩkĩmenya hihi ũngĩenda gũkũrana mũhunjia waku kana nĩ mũhunjia mwega kana nĩ mũhunjia rĩngĩ ũragĩgũtwarĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũngĩmũmenya na njĩra ĩrĩkũ? Mũhunjia ũrĩa mwega ahunjagia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mũnabii ũrĩa wa ma ahunjagia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mũroti wa iroto arotaga iroto iria cia ma, na kĩoneki kĩrĩa angĩheana gĩgakorwo nĩ kĩhingaga. No rĩu nĩ gũkinyĩte hĩndĩ atĩ ona kũrĩ andũ maragĩthiĩ rungu rwa iria, kũrĩ andũ magĩthiĩ gwetha mahinya kũndũ kũngĩ, tondũ ngwĩrĩe maũndũ nĩ merĩte ũrĩa Koherethi ugĩte kũrĩ ahunjia marathiĩ kũhoya ngoma tondũ onake nĩ akorwo na hinya-rĩ. Kũrĩ andũ methaga mahinya kuma kwa ngoma na kũrĩ angĩ metha hinya o kwĩ Ngai. Koguo kũmenya mũnabii ũrĩa wĩ wa ma nĩ ũkwenda ũkona we wĩna roho wa Ngai nĩgetha nake agagũtaũrĩra nĩgetha ũkamenya ũhoro wa ma. Na by the way nĩ ngĩenda gũkorwo ngĩcomment ũndũ ũmwe ta atĩ ithuĩ andũ aingĩ tũtikoragwo tũgĩthoma Bibilia. Maita maingĩ tũkoragwo rĩngĩ tũgĩtĩkania na ahunjia aitũ ũrĩa maratwĩra, rĩngĩ matũra tũgere raini ĩno tũkagera raini ĩno. Ũngĩenda kwĩra mwĩroreri wakwa hau atĩa mũndũ rĩngĩ ũkoretwo rĩngĩ we no ũrĩa arĩkĩrwo nĩ pastor wake no ndagĩthomagĩra Bibilia? Nĩ wega mũndũ gwĩthomagĩra maandĩko, tondũ ũhoro ũrĩa wothe ũkoragwo gũkũ thĩ ũkoragwo wandĩkĩtwo Bible-inĩ na nĩmo mawatho marĩa Ngai atũhete. Na Bible ĩkoragwo ĩkuĩte maũndũ mothe wona makĩhanĩka gũkũ thĩ, nginya ũhoro wa anabii cia maheni ũrĩa thĩinĩ wa maandĩko, na ũkũmamenya na gwĩthomera kĩrĩkanĩro, tondũ andũ aingĩ matuĩkĩte akũrũmĩrĩra andũ, akũrũmĩrĩra o mũhunjia. Ona atĩ o mũndũ ona ngiuma na kũu o kũrĩa uma auge nĩ mũhunjia, marenda tu mone ena kara na mone ena thuti na mone ena karatũ kega ka subsuta. Rĩu koguo no mũhunjia ũrĩa wa ma ona ũgakora tondũ nĩaroneka rĩngĩ ndarĩ na kanyamũ-rĩ, tondũ ndarenda indo cia ungumania-rĩ, acio makaga gwĩkĩrĩrwo. No ũgakora mũndũ tondũ nĩehumba wega, nĩoneka ena mwĩrĩ mwega, nĩahaka tũmaguta twega, nĩenja gacuĩrĩ wega, akoneka tarĩ mũhunjia wa ma, no ũgakorerera ahunjia arĩa a ma hatirĩ handũ maroneka. Koguo ngoma kahana tarĩ we wĩkĩrĩirwo gũkĩra ũhoro wa Ngai. Koguo andũ methomere Bibilia, mũndũ ethomere Bibilia nĩgetha amenye ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, tondũ aga gwĩthomera Bibilia kũrĩ angĩ megũka na njĩra cia maheni na makũhenie na woheneke. Thĩinĩ wa tabarĩra citũ nĩ tũkoretwo tũkĩrehe mapasta angĩ makoretwo makĩ-host andũ thĩinĩ wa kanitha ciao matakĩrĩ na nguo. Ngwĩciria video icio cikĩrĩ haha ũguo, no kona nginya praise and worship ĩragĩthiĩ harĩa mbere ĩga praise na ĩka worship matakĩrĩ na nguo, na nĩ kanitha na mũhunjia nĩwe ũragĩthiĩ na mbere akĩ-entertainagia maũndũ macio. Ũndũ ũcio ũngĩwona atĩa? Mũtugo wa kanitha ndigũkiuga atĩ nĩtũkũhunjia ũhoro wa nguo mũno ona ndikuga nĩtũgũkĩhunjia ũhoro wa mĩenjere kana ũhoro wa njuĩrĩ, no reke akorwo wĩ mwena-inĩ wa Ngai-rĩ, thiĩ na mũtugo mwega wa ũkristiano, tondũ rĩrĩ tiga gũtuĩka magerio kũrĩ ahunjia, tiga gũtuĩka
magerio kũrĩ acirika, tondũ rĩrĩa ũrũgamie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũhanĩte ta wĩnjaga-rĩ, ona Ngai ndangĩkena. Na wĩmenyere ndũgakorwo we praise and worshiper arĩa matũmĩtwo nĩ ngoma nĩgetha maiye meciria ma andũ. Koguo ona ahunjia nao makarora mũno ũhoro wa mwĩhumbĩre na mĩikarĩre ya mũndũ, ona mĩtugo ya mũndũ rĩrĩa mũndũ araikara thĩinĩ wa worship. Nĩ wega mũno mwĩroreri wakwa, nĩ tũragĩthiĩ na mbere tũkĩroraga maũndũ ũrĩa makĩhana. Gũkũ nĩ gwa Talented Kenyans TV, na nĩho tũragĩthiĩ na mbere tũgĩcangamuaga maũndũ marĩa marakĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, mũno makĩria thĩinĩ wa makanitha maitũ, thĩinĩ wa aini aitũ. Na rĩu ingĩenda ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩtarĩria mwĩroreri witũ harĩa ũguo, na ũcio mũno makĩria ahingũrĩte kanitha nĩgetha atuĩke wa gũkorwo akĩhĩngĩca andũ, ũkũmwĩra atĩa? Ngũmwĩra amenye mũthenya nĩ ũroka na no marĩtuĩrwo, na ta ũrĩa maandĩko maugĩte wega atĩ ũrĩa ũkahĩtithia kamwe ga tũtũ no agekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo. Nĩ amenye ituĩro rĩake no agekĩrwo gĩthĩi kĩa ihiga rĩa gĩthĩi ngingo na atuĩke wa kũũra, ore na ate ũrĩa ateire. Nawe ũrenda gũte, nawe ũrathiĩ kũrĩ ahunjia ta acio-rĩ, wĩmenyere ndũkakore o ũkĩmenyaga, tondũ no tũrakũhĩtĩrĩria nĩgetha ũcoke njĩra-inĩ cia Mwathani. Nĩ ũndũ mwega mũno, na nĩkĩo njugire ũmũthĩ ndigũka ndĩika, nĩ gũka na mũndũ ũgũtũthiĩ na mbere agĩtũona ũkĩmũrora wega. Nĩ mũndũ at least kĩroho gĩake nĩ gĩtuĩkĩte gũkorwo gĩgĩkũra, nĩ mũndũ tũtingĩkiuga atĩ nĩ vijana. Koguo nĩ mũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩbuata nginya motaro make, na tondũ akinyĩte haha akinyĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩtigĩra Ngai na kwenda gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, na mũno makĩria kwenda gwĩthomera maandĩko matheru. Rĩu ngwenda twambe tume hau kidogo, tũke tũingĩre ũhoro wĩgiĩ ũini. He mũini wĩrĩga kũruta rwĩmbo na akaria ndeto, ona ndiũĩ kana no ndĩgĩciuge haha nginya mbere yaku nĩ ngũconoka, no kwĩna bado nginya na hĩndĩ ĩyo araina ũguo ndarĩ na nguo, na nĩ gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ mũini ena rwĩmbo arutĩte na ekĩrĩte diaper theri, diaper, na araina rwĩmbo rwa gospel. Ũndũ ũcio ũrawona atĩa? O ũguo ngwĩrire kĩambĩrĩria-inĩ, ngoma nĩ okĩte ehananĩtie na atarĩ Ngai, kana mũndũ akoneka tarĩ Ngai aratungatĩra, no nja, tondũ maandĩko nĩ maugĩte wega atĩrĩrĩ, namo matukũ-inĩ ma mũico-rĩ nĩ gũkagĩa andũ endi mũno, endi mbeca na koguo ndaraina nĩgetha agocithie Ngai, araina nĩgetha one mbeca, kana akohe ũrĩa aragocithia mũcukani egerete na njĩra ya gwĩtua atĩ nĩ mũini wa gospel. Koguo nĩ wega andũ ona nginya mũndũ agĩthikĩrĩria nyĩmbo akamenya nyĩmbo iria arathikĩrĩria nĩ mũthemba ũrĩkũ, tondũ ona ahoi a ngoma no kũrĩ mainaga magĩtuaga atĩ nĩ Ngai maratungatĩra. Nĩ ma, tondũ nĩ ũkĩona gospel nĩ mĩthemba mĩingĩ, no agĩkora atĩ tofauti nĩ atĩ ndũramenya kana rwĩmbo rũrũ nĩ rwa gũgũtwara matu-inĩ kana nĩ rwa gũgũtwara rĩũrĩro. Nĩguo mũthikĩrĩria, ingĩenda gũkwĩra nĩ wega mũno wĩthomagĩre maandĩko nĩgetha ũmenye kiugo ũrĩa kiugĩte, na ningĩ ũtuĩke wa gũtaũkwo atĩ maũndũ nĩ merĩ, ũcagũre muoyo kana ũcagũre gĩkuũ, ũcagũre Ngai kana ũcagũre ngoma, na waikora ũrarĩte we wĩ wakwa ngoma. Koguo ikara wega thĩinĩ wa Mwathani gwĩthomagĩra kiugo, nakĩo kiugo nĩ kĩrĩ kũmenyithagia maũndũ mama, no taũkwo andũ arĩa ona nginya aina andũ othe marutaga onakwo no biacara, ũkamenya kana biacara ĩrarutwo kĩ halali kana ĩrahũrwo kĩ ũngai, kana mũndũ arahũra biacara na ũndũ ũngĩ wa kuma kwa ngoma. Nĩ wega, nĩ wakĩiguĩra, ndikwenda kuongerera ciugo nyingĩ mũthikĩrĩria wakwa, no ingĩenda gũkwĩra atĩ tũthiĩ na mbere tũkĩmenyagĩrĩra nĩ maũndũ marĩa marakĩhanĩka, nĩ maũndũ maingĩ marahanĩka o mũthenya, na ngwĩciria nginya mũini ũcio ndĩragĩkwĩra ũguo wakĩinĩte rwĩmbo rũu na arakĩina nĩ rĩtwa rĩũru mũno, na ũkĩrĩgweta tondũ ona kanitha-inĩ ndũgĩkĩenda kũthaka rwĩmbo rũu, no nĩ gospel. Ndĩragĩthiĩ harĩa ũguo YouTube ũkĩrora rwĩmbo rũu ndĩragĩkona rũtikĩrĩ ho, nĩ rũtharie. Ndigĩkĩũĩ rũgĩtharĩtio na njĩra kana rĩngĩ arakorwo agĩtwĩkire rwĩmbo rũu ũguo rũtiagĩrĩire rũrakĩeherio kana arakĩrwo eherie. Koguo he bata mũno tũkĩmenyerera, tondũ he maũndũ mangĩ rĩmwe tũtuĩkaga gũkorwo tũgĩka na nĩ magũthirĩkia Ngai, na hatirĩ hĩndĩ mũndũ ũrĩa wothe ũthirĩkagia Ngai agatuĩka wa gũkorwo akĩoherwo. Koguo
nĩ ingĩenda tũtuĩke wa gũkorwo tũkĩmenyerera mĩthiĩre itũ, na nĩgetha hĩndĩ ya cira hĩndĩ ĩrĩa ĩgakinya tũgatuĩka wa gũkorwo tũkĩhonoka, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũgwĩka tũkiugaga atĩ no tene twĩna kahinda atĩ anga Ngai nĩ akũ understand. Rĩu andũ makiugaga atĩ Ngai nĩ akũ understand nĩ ũndũ wa maũndũ maya ndĩragĩka, no rĩu hatirĩ hĩndĩ Ngai agatuĩka wa gũkorwo agĩkũ understand, agĩkorwo wĩkaga ũrĩa we atagwathĩrĩirie ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩka. Koguo maũndũ maya nĩ marahanĩka na nĩ makũhanĩka maingĩ, na hihi nĩ ingĩenda gũtũũria kana rĩrĩ tondũ maũndũ macio marahanĩka kwaga gũkorwo rĩngĩ twĩ mahinda ma marigĩrĩrio. Hau nĩho tũrĩ, tondũ nĩ mamorathi mothe nĩ mahingu. Nĩ ũthomete maandĩko na ũkeiguĩra, nĩ gũkagĩa andũ endi mbeca mũno, andũ endi matarĩ ngatho nginya kwĩ Ngai mũmombi, mawaganu makaingĩha thĩ, gũthugundwo waganu mwerũ, nake mũndũ mũgĩ ona ũguo nĩ amenya ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie, nake arore athiĩ na kwĩ Mwathani, tondũ kũu nĩkuo akegaĩra muoyo. Okay, na koguo rĩu mũndũ nĩ ta ndariri irĩkũ wanjĩra kwĩ andũ endi, kwĩna ndariri ingĩ tũngĩtuĩka gũkorwo tũkĩona, tondũ maũndũ maya mothe twerirwo atĩ nĩ tũkona ndariri yamo, nĩ ta ndariri irĩkũ twerirwo tũgaciona na nyingĩ ciacio nĩ cihingĩte, ta icio ũrakiuga atĩ andũ endi na endi mbia? Kwĩ ũhoro wa ithingithia. Tũngĩthoma thĩinĩ wa Timotheo nĩ yarĩtie ũhoro ũcio, na ĩkaria ũhoro wa maũndũ marĩa makahanĩka thĩ ĩtanakinya gũthira, tondũ akauga atĩ nĩ gũkagĩa andũ endi mũno, andũ endi mbeca mũno. Ũrona mũndũ ona gũtirĩ ũndũ atangĩka nĩgetha egwatĩre mbeca. Andũ endi mũno ona matarĩ na gĩtĩo nginya kwĩ Ngai. Mũndũ nĩ wa kanitha, no ũrakora ciĩko iria areka nĩ cia gũcambithia Ngai. Na rĩu koguo mũndũ mũgĩ ona maũndũ marĩa marahanĩka mũthenya wa ũmũthĩ na macio ona me magigi andũ matarĩ ona tha cia mũndũ kũraga mũndũ ũngĩ ũrĩa arona karĩ o kaũndũ o kawaida mũndũ akamenya mahinda no makuhĩrĩirie, agathiĩ akuhĩrĩirie na kwĩ Mwathani. Nĩ ona ndigano ona tondũ nĩ aingĩte nginya ndigano-inĩ. Ũrona rĩu andũ marenda mũndũ ndarenda kũhika, no nĩ arenda agĩe na andũ marĩmũrehagĩra mũtu, koguo akahenagia na kĩarĩa nini, ona atumia otaguo. Rĩu koguo mũndũ ona gũgakinya handũ ũkona nginya mũndũ nĩ arahũthĩra mĩtĩ nĩgetha ehurĩrie mũthuri wa mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa arona ta ikarĩte wega. Rĩu nake mũndũ akorwo wĩ wa kanitha, ikara ũrũgamĩte wega na wĩhande, na Ngai nĩ arĩkũrũagĩra, tondũ mbara ciaku ti ciaku, nĩ cia Ngai. Ngai nĩwe ũkũrũagĩra mbara icio ciothe na agagũtoranĩria, na ũgathiĩ muoyo-inĩ ngoma atekwenda. Gũkinyanagĩria na hau ũguo mũroreri wakwa, njĩtĩkĩria tũtuĩke wa gũkorwo tũgĩkinyia hau ndeto icio. Nĩ njũĩ maũndũ maingĩ nĩ ũkĩmaiguĩte na nĩ ũkĩmeyoneire, na we nĩ haku ũgĩtuĩre matua marĩa ũgĩkĩenda. Ũngĩgĩkĩenda gũthiĩ njĩra rĩngĩ ũrĩa ũkwenda tondũ ũrakiuga ũkĩrĩ na mahinda ma gũkorwo ũgĩcenjia, well and good, macio nĩ matua maku. O ũrĩa wothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩciria kana ũrĩa ũngĩenda gũkorwo ũgĩka, macio nĩ matua maku. No ũririkane atĩ mũico wa maũndũ macio mothe, mũico wa mũthia nĩ ũkuhĩrĩirie, kana twĩ mahinda-inĩ marĩa marerwo ma mũico, na twatuĩka gũkorwo tũkĩrwo nĩ mũtaramu witũ haha atĩ ndariri cia maũndũ macio na nĩ tũragĩciona o mũthenya, tondũ ona njũragano icio ciragĩkĩoneka, ũkonaga mũndũ nginya ndarĩ na thithi akĩũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ, na nĩ mũndũ nginya rĩngĩ wa thakame yake. Na koguo gũkinyanĩria na hau ũguo, no nyende gũgĩgũtiga na ngĩgĩkũrie ũgĩthiĩ na mbere gwĩtũ support-agi na njĩra ĩyo ya gũkorwo ũgĩ-subscribe na ũgĩthiĩ na mbere ũkĩhutagia notification bell, na njĩra yothe share, tũteithie gũkorwo tũgĩ-share video ici na nĩgetha cituĩke cia gũkorwo cigĩkinyĩrĩra andũ angĩ. Na rĩu mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri wakwa na mwendwa wa Talented Kenyans TV, ũngĩkorwo kwĩna ũndũ ũngĩenda nyingĩ gũkorwo tũgĩ-share, ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa makanitha maitũ, ũndũ ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa aini aitũ, na iheo iria irathiĩ na mbere igĩkunũkaga, tondũ ĩno tabarĩra nĩ ya andũ arĩa makorwo mena iheo mwanya mwanya, no rĩu nĩ gũgĩkinyĩte handũ misuse makahũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na koguo ũngĩgĩkorwo wĩna rũgano ũngĩenda gũkorwo ũgĩ-share na ithuĩ, na nĩgetha rĩngĩ rũtuĩke rwa gũkorwo rũkĩgarũra andũ, tuĩka wa kũaranĩria na ithuĩ, namba ĩ hau thĩ, ũngĩenda kũaranĩria na ithuĩ na gũtũria kĩũria gĩothe, na kwenda ũgĩkorwo wĩna rũgano rwa mwanya ũngĩenda gũkorwo ũkĩheana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Talented Kenyans TV,
ndũrĩ mũhingĩrĩrie, aranĩria na ithuĩ hau nĩgetha tũtuĩke wa gũkorwo tũgĩbangana na nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩshare rũgano rwaku. Na koguo thiĩ na wega ona kana tigwo na wega, ingĩgĩkinya rĩngĩ tũgagĩcemania mũthenya ũngĩ, na gĩkwĩre thayũ wa Kristo ũrogĩkorwo hamwe nawe. Shalom, shalom, shalom.